ndinacoka na kiria ndinacoka na riri ndinacoka na kugugwitwo ngoma tupu uthire ni undu uria turakimitwo ona matundu matiratigite kuhiuha maratire kuhiuha hwaini ni undu wa heho ni undu wa ukimwo ni Mrs Munge etagwo ndwire muturukana etagwo Lemukut ndaura ko ndigo coka ringi kwamba maundu manyitira ini wega na mwene broti waja hakiri atigirira wega ta wega Lemukut ni aradio ni cibo very good nigetha kandu kange kahaneka macimotore na witũ Majangwa ndakanoria atiriri kupumzika kwake gathe kahurukiire ndoti gorimo asiria jesi ya live rauga yes ana mara kuona live Facebook mara ne keke urunda matiranya na guku ni radio ya Muoroto FM gutire mundu ratuona now hakira njira atiriri nguthie naku ndiona kaba ndithece ku kuria umenyerete kuria pasi na ni wega ndakimunda kuria thunui na ndirakora andu makiriconjo na ndagiukira rucini ndaruka na ngiharuka ri akumbio na ngiharuka u hati handu etha problem naona mundu akuharukania na etagwo Mama Nyaboke ndake hiketio ni mundu etagwo Mwangi Mama Nyaboke ni atwara indo thoko acoka kambata ikuria kianda so murokaririe nake ruci kaciga na tha icio kuma thinacara kuota so ni kwambiririe gukia gutie na andu na riu kabara kau ni kendaga andu eri kana atatu thau agatire mwena ni githaka na mwena ungi ni githaka kendaga andu eri kana atatu no twaharukete uguo ni ndarigo niki uyu kumbe he nyau enacio ciake na tigo kuwa akuite nyau irathi kimuhingicaga guku imurumiriire na guku maguru ni ndamba ndeuria atiri ndamwira tarugama twicirie mucemanio uyu niki nyau cieri ciaregera hari uri waciri coka itiracoka wamenya nyau citirathi kumbe kiondo giki kina mbembe ri thiini ri hena mbia na no nyau cioi no nyau only the nyau that's the idea only the nyau has the idea now how menya nyau ne njoge gutokira tono cio cina idea Mama Nyaboke kuwete mbia na kiondo Mama Nyaboke na mbia na kiondo mbia cigana kiba kindu mbia ithathatu tondu apaki murigo wake ira ri ndene mbembe apaki murigo wake ira ri mbia ciroka cirakate ciraingira murigo-ini uyu no na nie ne nyoni atiriri ndamukirito ikuruka ngaigua kiondo-ini su ndamenya su nĩ mbĩa na mbia gwĩtagwo su ndamenya nĩ mbĩa na rĩu husuru ũrĩa mbĩa igambaga ndĩ mbĩa nacio nĩcio ũrĩa ciĩtanaga ta rĩu ngaigua mbĩa ĩkiuga ukamenya ireta Kisinja wakwao riu wao mbĩa-inĩ nyau ciona ũyũ mũtumia nĩ athire biũ na nĩ agũthiĩ na mbĩa na irio citũ rĩ cing'ong'o wake na rĩrĩ nĩ hakoragwo atĩrĩrĩ ngui nĩ ehera mũharatĩ-inĩ tondu ndikuria cumbe na ndikuria thara wi muharate-ini mburi ria ki iyona cumbe haya mutumia uyu uri akuite mbia athi nacio ni riria mbia ndakuria mbia nie ni ndiria mbia tondu iranyona we no urie no Mama Nyaboke ri ndangiria mbia mbia nie ndetare mwe tukauga no ndio we twete mbia etagwo Kazola tuthiite uthoni wa Majangwa ulikula Kazola si pale pwani mbia ndetare mwe tu aragwira ndikaria ringi to ni ri cumbe excess Subaba, any excess. Kora bare ndoro.
De bio. Imbati subo abe atakere gwa wakiria. Wa jege. Kina njege ni urite. Jege no tari waria. Porcupine. Ini. Jege turite wega bio. Jege kekire tathi gukuru hindi. Nyau cia uga ire itigothie. Cia ngesa mutumia cia mutega. Mamanya boke. Ari ngathe ku agaragara mutaro-ini. Mbea ciuma cirete na githaka-ini. Icio nacio riu ni nyau. Nyau na buata kiria. Ciabuata mbea. Buata mbea ici. Mamanya boke. Nake akomeha mutaro-ini. Aingirite nginya ha njohero-ini. Na ni ndona uyu ri. Reke ndimugucie tuthi kuria turathie. Niguo tuwe kiondo giki. Tucokie mbembe iria ciitikite. Nacio nyau iguthure mbea. Ciaria ri ciinuke. Mamanya boke ndakihara mutaro-ini. Ndamwira arehe guoko. Ngithie kunyita guoko gwake uguo ri. Ogwa ngali kwenye guoko wake. Kagua ri. Kanogo kagaveti kaniora wokire. Aterere. Mamanya boke. Mutaro. Na urenda ku. Kwenda ena matoro nginya ha hips. Urenda ku mutaro. Ende magucia kuma mutaro hana ndimugucie uguo. Niguo athie thoko. Eni atagirwo ni nyau na mbea cia kura. Breakfast ri. Ya mbea ya nyau na ni buffet. Ya kura. Riu nyau ciateng'ania na breakfast yao. Ndino nginya teng'ania na breakfast yake. Na uria we muthuri mwega ri. Na ni kuringana na uria ni nyumbitwo. Ate mogwati goko maingi na maingi. Mogwati. Monekaga ngiteithiriria. Ndegwa mutumia onake ri. Ndungimutiga mutaro. Na athie thoko. Koguo ciana ciake ni ikuria. Tondu guthie ndaga kumuruta. Eni. Na none nake ndamura tamburukia uko na Mamanya boke leta mkono atamburukia uko. Ngithie gukamata guoko ri. Kanioro ka ngathiti. Kagothire ruo tote nayo pa. Akamalamu maku. Ndakamata fuaka ngathiti na ya thogo ni yetagwo wathio yatia. Thogo express. Wathio yatia. Niyo guteithia muthikiriria. Kava ciana cia Mamanya boke. Cikue ne ngaragu. Kava Mamanya boke. Atura mutoro miaka iri. No ke muthikiriria. Atura ainaga ne githunduku. Ro wa Kabura Joseph. Atura inaga ru. Waya gareti. Ni ndahuria nyamu. Ikiarido. Papa benye ihenya. Bepeji riko. Bepeji ya mbere. Na kende ugucuthiria uguo ri. Harukite muthuri wa Mamanya boke nake harukite ri. Okite. Ona ithai ndanjia guthoma ri. Amenya niki kirathie na mbere. Na naigua mutumia ni arakaya. Mutumia no buara. Muthuri wa Mamanya boke ri. Mahana-ine exactly. No Fred kahura comokete. No la kahura comokete uguo. Kahura ni umui. Ni wa Golden Dreams. Acomokete uguo. Akariho uguo. Agacoka kahana te murakaru na ti murakaru. Ona ukimugeithia ndwenda kumugeithia. Riu ahana we biu. Angathiire iguru na niguo kokite. Mundu nda kurigwo niki? Mutumia ndiraguci turagucana na mutumia wake. Riu ndirangai haha ndairie. To mutumia muthuri ona no oke anguthite. Eciria niwe waikia riri. Ni ndaikia mutumia. Kana rigwa atiriri githuri giki ri kirarega kuruta Mamanya boke mutaro niki. Ona githuri gitagitari mutwe. Na nie ni nguthirwa ne kamundu ka ngathiti. Ni ndakiore ke ngithome ngathiti.